Kamĩtĩ ya Ituĩka ĩrĩa yũmbĩtwo kũbanga mĩhang'o ya kwĩhĩtithia president wa gatano kũringana na gatiba ĩrĩ na thikũ ithathatũ tu cia kũharĩria mĩbango yothe ya mũthenya ũcio. Kamĩtĩ ĩno ĩrĩa ĩratongorio nĩ mũrũgamĩrĩri wa ũruti wa wĩra wa thirikari Joseph Kinyua nĩyo ĩthukĩirwo kĩbarũa gĩa gũtigĩrĩra nĩ yaiguithania ũtongoria mwerũ na ũrĩa ũrehera hatarĩ na mĩhĩnga. Kamĩtĩ ĩno yũmbĩtwo nĩ mũikarĩri gĩtĩ Joseph Kinyua, mũnene wa watho Paul Kĩhara, Mũnene wa mbirarũ Robert Kiboshi, Mũnene wa borithi Hillary Mutyambai, Minista wa ũgitĩri Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i, Mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa ũgitĩri Karanja Kĩbico na mũrunawe wa maũndũ ma na nja Macharia Kamau. Kamĩtĩ-inĩ ĩno, President mũthure arũgamĩirwo nĩ mũmbunge wa Uasin Gishu Gladys Shollei, Speaker Justin Muturi, Mwandĩki mũkaru kĩama-inĩ kĩa UDA Veronica Maina na mũtongoria wa Chapchap Alfred Mutua. Kamĩtĩ ĩno ĩrĩ na ciĩbarũa ta gũtigĩrĩra ũcenjia wa thirikari kuma kũrĩ President Uhuru Kenyatta nginya kũrĩ President mũthure William Ruto nĩ wahanĩka gũtarĩ na mĩhĩnga. Ĩrĩ na kĩbarũa gĩa kũharĩria ũgitĩri wa President mũthure, kũharĩria ũikaro, wabici na maabithaa ũtungata wa President, kũharĩria njĩra ya President kwaranĩria na mũingĩ, na oho kũharĩria mũtaratara ũrĩa ũkahũthĩrwo hĩndĩ ya kwĩhĩtithio gatagatĩ ka mangĩ. Mũthĩ wa kwĩhĩtithia President mũthure William Ruto na mũnini wake ũgakorwo wĩ wa kanana thutha wa itua rĩa igoti, na igongona rĩu rĩagĩrĩire gũtabanio gatagatĩ ga thaa inya cia kĩroko na thaa inyanya cia mĩaraho. President mũthure William Ruto akoya mĩhĩtwa ya gũtungatĩra mũingĩ na kũrũmĩrĩra watho wa katiba. Thutha ũcio nĩakanengerwo katiba ya bũrũri na rũhiũ rwa ũtongoria. Mũthenya ũyũ wa kerĩ kiumia gĩũkĩte nĩũrĩkĩtie kwanĩrwo ngathĩti-inĩ ya thirikari na ũgakorwo ũrĩ thigũkũ nĩguo kũhotithia Akenya kũnyitanĩra igongona-inĩ rĩa kwĩhĩtithia President wa gatano wa Kenya William Samoei Ruto.